Nice one. Nĩ Samuel Mũturi agĩtugwo thutha wa kũhotana mbĩtĩka-inĩ cia ũcacari wa tũtarũ na iria iraharĩrĩirio gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Ũyũ nĩ mũthako Mũturi endire kuma tene na kũrĩa akũrĩte naguo na agakinyĩria gũcindana gĩkĩro-inĩ gĩa kĩmabũrũri kũrĩa kũrĩ mwaka wa 2019 atungatire mbĩtĩka-inĩ cia thĩ na agĩikio nja ikereka-inĩ rĩa semi finals. Ihoya rĩa Mũturi na ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 29 nĩ mũthako ũyũ ũhĩmbĩrio makĩria bũrũri-inĩ na andũ makĩria meyumĩrie kũũthaka kuona wahota kũhe mbeũ njĩthĩ mũgate wao wa oro mũthenya. No ĩrĩhe kũringana na harĩa harĩa ũkinyĩte. Ta rĩu niĩ nĩ harĩa ndĩ nda kana wĩra ũrĩa ndĩkĩrutaga nda introduce irwo kũrĩ guo nĩ Salom Canoe Kayak. Gũkorwo rĩu twĩna equipment cia kũigana na twĩna also kũndũ kwega gwa gũthakĩra, ta rĩu rũĩ ũguo tũrathakĩra gũkũ rũĩ, na also toguo nda mention ndauga atĩrĩrĩ, nĩ tũreciria kwĩna mũbango mwega wa gũkorwo na koci njega ĩrĩa ĩgũkorwo atĩ ndĩrĩcenjagio nĩ weather. And so we just tried to bring out that empowerment and even elevate that awareness of the sport, not only in Kenya but even to inspire others across the country. Kĩoneki kĩa Mũturi nĩ gũgathaka mbĩtĩka-inĩ cia Olympics cia mwaka wa 2028. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Inoro TV, njĩtagwo Mũgure.